Igongona-inĩ rĩa mathiko ma Erastus Mwangi mwena wa Bibilioni Limuru Kiambu, kũrĩa kĩhĩri kĩa atongoria hamwe nao mũnini wa president wa hau kabere Rigathi Gachagua megwĩkinyĩtie, rĩambĩrĩirie o wega na kanitha yarĩkia kũhunjia, no rĩrĩ ateti maheo mweke wa kwarĩria mũingĩ ũrĩa ũgwĩkinyĩtie, kwagĩa na njokanĩrio ya mĩario gatagatĩ ka ũrĩa warĩ mũmbunge wa Limuru Peter Mwathi na nyanake Ciuma Gĩtutu. No o rĩmwe kwagĩa ihinda rĩa wĩhũge, mũingĩ ũgĩteng'era kwĩgitĩra mahiga marĩa megũikagio nyuguto, na arangĩri a Gachagua makĩmũgitĩra kumana na kĩmumu kĩa mahiga na itĩ iria igũikagio nyuguto ĩmwe kwa ĩmwe mamũtwara nginya ngari-inĩ yake. Lakini ile kitu tumeona ni majaribio kwa maisha ya aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua, na venye tumeona hao wakora walikuwa wana target kwenye Rigathi Gachagua ameketi, ile gari Rigathi Gachagua alikuwa anaenda ndani yake, walikuwa wanamtarget yeye mwenyewe, nao sio wananchi wa hapa. Ona atongoria angĩ na arangĩri ao riuma ihinda rĩa kũgũrũ ndeithia, o mũndũ agĩthara muoyo o ũrĩa mahiga na itĩ cikũgeragĩra rĩera-inĩ. Haha nĩho ngari cia Gachagua na cia atongoria angĩ ithũkangirio na kũragwo icicio. Former deputy president yathiĩ tare icicio cia security ĩrĩa gũkĩte nayo, cia heshimua arĩa megũkĩte nao, tondũ nĩ kuma na heshimua athure senator wa gũkũ na heshimua arĩa mathurĩtwo ambunge. Ngari icio ciothe nĩ ciathũkangio na ciarata. Koguo niĩ ndĩ mũndũ na nĩrenda kũmenya nĩkĩ na nĩ megũthugunda nĩguo tũmenye ona thirikari rĩ tona wekĩre ũguo rĩ to mũhaka ĩgĩtwĩre okorwo nĩ gũthugundĩtwo nayo investigation yao ĩkũhanaga atĩa. Nayo famĩlĩ ya mũtigairĩ ĩtigirwo ĩkĩgitĩra mwĩrĩ na kũũtwara ngari-inĩ ya gũkua mwĩrĩ nĩguo makaũhurũkie. No tuge thirikari itũ yoe makinya hote gũthuthuria, tondũ gũikarĩtwo ũguo nĩ kuma na rĩera rĩkuonekaga andũ matekũmenyekana, nĩ mathiko maimagwo kũnene ndũngĩmenya no uma wakuo, no nĩ kiuma na mothiũ maingĩ manake arĩu. Mũmbunge wa Limuru John Kĩrago nake akĩhamũrithio nĩ nyanake ici, na mũthia kĩharo gĩa cukuru wa imwana wa Bibilioni gĩgĩtigwo hama irĩ hagũranie, itĩ nacio ciunangĩtwo na amwe magurarĩte. Mũndũ nĩ arekwo arie aige ũrĩa araiga, na matua ma gũtua nĩ wananchi matuaga harĩa baroti. Nĩ gĩko gĩkũmithĩtio nĩ aingĩ, mũingĩ ũkĩenda ũthuthuria wĩkwo nĩguo atabania a ngero ĩno makinyũkĩrio makinya. Nĩyo hathara ĩrĩa yaumana na mũcemanio wa igongona rĩa mathiko kũharaganio itũra-inĩ rĩrĩ. Rĩu mũingĩ oro ũndũ ũmwe na atongoria makĩenda thirikari kũingĩra na gũtigĩrĩra arĩa magera ngero ĩno nĩ makinyũkĩrio ikinya. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Bibilioni Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.